Baki nyuma sitwaenda na haki. We polisi we. Baki nyuma sitwaenda na haki. Mirurungano ya kuhinyiriria kihoto kuri family ya Albert Ojwang uria woragirwo na njira ya kiriga moko-ini ma maabitha a borithi ni thire na mbere guku mwena wa Mombatha. Mirurungano ino yambĩrĩirie haria Uhuru Gardens niho mapembeni, arũrũngani makiambata na barabara ya Moi Avenue makĩinaga nyĩmbo cia kuga nĩ thayũ na kuongerera marenda kihoto gĩa gĩkuũ kia Albert Ojwang. We are peaceful. We are peaceful. We are peaceful. Maabitha a borithi nao makwĩyarĩire mĩena yothe marigicĩirie arũrũngani aya. Thutha wa kururungana kwa ihinda, borithi ni maigĩrĩire na mambia kũingata arũrũngani aya, na hau niho mbĩtĩka ciambĩrĩirie na gũcũngĩrĩra arũrũngani ana gũikio ngono. Walid Sketi kuma gikundi kia Haki Africa uria ugutongoragia mirurungano ino akiuga ni maratumite marua kwa maabitha a borithi makihoya rutha niguo metekirio kururungana muthenya wa umuthi, no borithi mararega gucokia marua macio. So here is a copy of the notification that we took to the OCS. I personally went there. There is a CCTV at Central Police Station. The OCS was there on that day, and he openly told me that he cannot approve. Handu-ini hake Hasakala kuma ruhonge rwa guthuthuria uruti wira wa borithi niguo IPOA oigite ni mekurumirira uhoro uyu niguo mamenye gitumi kia maabitha a borithi kurega gucokia marua macio na kurega gwitikiria mirurungano ino ithie na mbere. Ofisi yetu ya Mombasa itafuatilia hili jambo kuona mbona polisi wamekataa nyinyi msiandamane, ili hali ni haki yenu, na kama wamedecline it should be in written communication that these are the reasons as to why we are not allowing you to go ahead and do the demonstrations. Handu-ini ha Inoro TV kuma guku gicua-ini kaunti ya Mombatha, ni njitagwo Francis Mandi.